Honorable Dr. Paul Kimani Wamatangi. Mĩeri ĩtatũ thutha wa kuoya matamu ma wathani, ngavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩambĩrĩirie kũigua ũrugarĩ na ũritũ wa gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire, ndũmĩrĩri yake ya kũheo mĩkana nĩ aungumia ĩkĩoneka kũmũrakaria. Wamatangi ahithũrĩtie atĩ aici a indo cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo makĩmwagagia kuma mĩena yothe, mĩario yake ya ica ikuhĩ ĩgĩcora mbica ya ngavana mũthagathagie. Tondũ rĩu tũkinyĩtie handũ rĩu nginya tũkanjia kwĩrwo rĩu niĩ nganjia kwĩrwo ndĩmenyerere tondũ nĩ ngũcario na ndĩyo ngũcario na njĩra nyingĩ ngakĩrwo rĩu wona ndarema kũigwo thĩ atĩ nĩ ngũcarĩrio maũndũ marĩa mekũnjikia thĩinĩ nĩgetha ndĩmeherere. Wamatangi orotete amwe a aruti ake a wĩra nĩ gwĩkuruhania na ungumania arĩa augĩte makoretwo magĩbanga njama ya ũici na andũ matarĩ thirikari-inĩ yake, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩkururia ũkinyanĩru wa tabarĩra itiganĩte. Nyumĩte kũndũ kũraya mũno korwo niĩ ndarĩ wa kũinainio nĩ kĩrĩa ingĩinainirio nĩ Waiga tene ĩ caithani na maũndũ make rĩu niĩ ndikũinainio nĩ mũndũ binafsi. Augĩte ngucanio yake na ungumia yũkĩte thutha wake kũhinga mĩanya ya ũici ũrĩa augĩte nĩguo ũkoretwo ũkĩongerera mathirĩ ma thirikari ya Kiambu o ũndũ ũmwe na gũcerithĩria mĩcara ya aruti a wĩra. Na ndenda na ndua gavana nĩ ũndũ wa tũhũ he andũ arendaga njũke njĩke thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu arendaga kaunti ĩno itũ yagĩre na andũ aitũ a thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu mone maũndũ mega ta andũ arĩa kaunti iria ingĩ kana tiguo andũ aitũ na tũnine ungumania na ũici. Gavana Wamatangi augĩte nĩ ehotorete kũgacĩrithia motungata na njĩra ya ũtheri, akĩĩranĩra wĩrutĩri wake harĩ kũrĩha mathirĩ ma birioni mũgwanja iria akorire thirikari-inĩ yake na kuongerera kĩgĩna gĩa kũgacĩrithia motungata. Na nĩkĩo niĩ ngwenda kũmwĩra mũtigae kũgĩa na wasiwasi na mũgũkĩrwo atĩ njamba ĩno mũrathurire ĩno niĩ nĩ ngũmũrũĩrĩra na nĩ ngũrũgama harĩa ndegete biũ na hĩa ndĩcinyitĩte ũguo. Nĩ mũkũmbĩrĩria mateke? Nĩ mũkũmomĩrĩria? Niĩ ndirainainio nĩ mũndũ oro na ũrĩkũ. Nĩ mathiĩ maiga maũndũ mau maraiga na kũrĩa nja. Ndĩroiga ĩno kaunti ya Kiambu tũtigũcoka kũringithanio na kaunti iria ingĩ ciothe cigwĩte. Na arĩ mĩeri mĩnini tu thutha wa mũrimũ wa kũharwo gatema gũtumũka Kiambu, Wamatangi augĩte thirikari yake nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kũigana kũhũrana na mũrimũ ũcio ũrĩa ũrĩkĩtie gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ atatũ nginyagia rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.